Neri Moire tu ndio gocinora na uye wega ndindo ciakwa nie no kure tumiana kaire tu na ngotue ngombo gitagwo Musai Mwanjeri akahi wega ugu ihenya gitagwo Burua Wanja wahembeirie no kimumunya ndari kinya ngeita thank you very much wega thank you Timona yes karibu sana Kaithika inyuothe oguo gitagwo Timona nie ndera kwendete tamo Noka murete mucere ni mukuria thank you very much Timona wega kirembe ikikewenda ukatena negwake efamaini thank you very much wega murega inyuothe ni nyinaga Lingala, Kikuyu, Mugithi zote. Naona heri nirudi nyumbani kwa baba na mama nikawasaidie. Jitagwo Jomo Biru. Thank you very much. Basho. Nekoroga. Thank you. Next. Ukati kwa mahali ukite ukana karusi. Murega ndo kabiti. Gitagwo Jane Supu wapi duru thank you ndagire ni dikemena todo doire de sigomada wapi duru yenya oyo mutorere ndurenda mapuresa oyo mutorere ndurenda mapuresa urenda kubango na kugogo Wao iga free take atia. Uyuria tumarinda. Kawa kwa itamana karusi. Thank you very much. Wega. Bere siria nie. Ikia na shosho Commander Kemayo thank you. Thank you very much. Wega. Bad manners. Rakia sasa. Wega. Jitagwo Mike Mfalme ina muhidi. Thank you wega. Fisi. Wega. Mwathani aragoco. Jitagwo Mandroge ni guinire. Tahura bisa muthenya wa mathiko maku magoka marere hunda ngari cie mirongo macati mabura kimandikitwo RIP muhiki waku naga muno no tari ugathikwo ndaiga kumu muthi igereria ringi ndiririaga nyama aria angi makiria ndirenyuaga thank you very much wega. Oh, na wenda ndege nikabatuke harambe jitagwo Wahome. Thank you very much wega. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega kaĩ waingĩririe ndũrage ngũcuku hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe Ujira harĩa ndahĩtire nĩwe mũkeithio Ngai amũrathime asante ni mamuhiki muthaka hana tathine mawagataka wagatash wana kazi tiga kumuinya mure muciendari ciro winama tayo mafea ni uguka kana kudidia nitenzi yage motikai jetagwo Shiro Mbugus wega iye tuthie mukaura ruhi Murega boga biti. yes Yigetokia Batisam. Kio ino tuniza nake miaka mingi muno na nyinaga Ndandi wa Selina tikwenda gwakwa ni Selina wanyonirie kawama no wagwetago thank you reke bati wega acio no kawama muriega ringi njitagwo Alex Kinza na nithakira gaceni ka Mugithi ngita na bado nithikita remix ya rwimbo inagwo atiriri kanyina kanini kairetu tiga kuhenia nie ndi mugi riria wanyandaga ni ndoi thank you Reki tuke nitukwiriria haini murega inyuothe jetagwo Jane Melba nyinete mwarimu nyambe thome nyambe thome thank you very much atogo thome hena kia ngumbaru Muriega. Jitagwo Wahome wagataka. Wideira rwimbo rwitagwo Advantage. Na maya wendo. Kiwendo kio kimatona ndioi kuria kiumaga. thank you wega Advantage ya wendo Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Steve Somba kutoka Machakos County. Wana wina bina manda mbesa ekana na to manda mbesa na viti
arume turi arume no ningĩ niĩ nĩ ndarega andũ aitũ kũrũmwo rĩngĩ njĩtagwo Thambĩri na gũkũ nĩ mũciĩ. Thank you very much we Thambĩri rũhĩ rwega tũgeie ihenya ona mũngĩ mwabata tũgeie ihenya njĩtagwo Black Beauty nyinĩte ngũgĩ witũ ũrũ wa irimũ mũrũ wa nyina na Sami Kenothia. Thank you Black Beauty. Thank you very much. Next ihenya Maithani Agosho njĩtagwo Lucy Muriuki mũini ũĩkaine inyuĩ nĩ inyuĩ mũtanjũĩ na Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩmwe mũmenya rĩu Mũrega njĩtagwo Mary Kanini Kega na ndĩ mũini. Thank you very much. Rũhĩ rwega no tũcindĩre mũcene njĩtagwo Simon HPL. Makobi Mũrega inyuothe njĩtagwo Karobi nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mwena John tũgoka kwĩ John twaranĩrie ngwĩre kĩrĩa gĩkenagia ngoro ĩno yakwa. Thank you very much Mwenda John. Mũrega njĩtagwo Nimonish nĩ ndĩ mũinĩire mũtugĩre wakwa ũtũmaga mũthuri wakwa kĩndĩrie ũyũragĩria ona ngiumaga atindage mũkenu ona mũthĩ mũtuge ũyũragĩria nyamũtairio panga nĩ mũkarangĩre ngiuka mũtuge. Thank you very much. Kwenda mwine na roa Mũrega mimi naitwa Charlo nimetoka Machakos County nafanya kazi na Magwe Kioi. Thank you very much. Mũrega tawashiko baby tuinĩte mũno na Kioi twandĩkĩtwo Bruce Spring na Kioi na Kiambati ni Mr. Huja tumekaa naye sana. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Shiko Part 2 nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Thank you very much. Mũrega rwega aya ikia kambiti kunyoroka kutoka Franco. Asante sana Mwasonge na mimi naitwa Sami Kasemo kuni wa base. Mimi nachapanga nyimbo za Kikuyu base. Thank you very much. Nyana Magua Athuri nĩ andũ a bata ona gũkĩra thahabu na tondũ ndirĩndĩra gĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa ngamũmenyerero ta iria rĩrĩ riko waitũ no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu singo siko chapchumba. wega Sidonyo wa gĩthomo karĩ kĩgĩkĩ ũraire njĩtagwo Engineer Sam Kanyambura. Wendo Ivango. Thank you. Mũrega njĩtagwo Anita Ejo na Kĩoi nĩ wabundithirie kũina na ngĩmũcokeria part 2 gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhiki ũngĩgũkirĩrĩria no ngakĩrimũ tawe. Thank you very much. Rũhĩ rwega nĩ mamwĩrĩ no maguta angĩkorwo nĩwe mbeti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru njĩtagwo Mani Mwendia. Wariganĩirwo nĩ mataro macoco arũme matiendaga kuonio ciero. Njĩtagwo Queen Gaceri. Very good. Thank you. Mũrega njĩtagwo Samiji Sami ndoira na kĩhaha kĩa wendo wa gweterera. Very good. Thank you very much. Kĩhaha gĩthire Aya praise God andũ a Kabiti. Njĩtagwo Msomaish mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ya Kĩoi yarĩ mũrata wakwa nĩ arahũragĩra ngita ndathiĩ kũina. Very good. Thank you very much. Rũhĩ Mũrega njĩtagwo Ngina wa Kenyatta niĩ ndĩ mũinĩire password ya ngoro yakwa wendo nĩguo wanyingĩrire ngoro thĩiniĩ ũgĩtuĩka password ya ngoro yakwa. Thank you. Nĩ ũrigire taga wamenya nĩ ndaiganĩrire. Njĩtagwo Shikuka people. Thank you very much. Kapo gotare wito mama kere wito ninge koikia switi mwathani rogoso kwaga gwetuka wito gwato madike. Asante. Iyo joki Zakarasi. Professor Karash. Munyaka waku tiwa mondo cionge tiga mathara umacio mamateni gotangenyiha ta mũrũ wa mũndũ aũrirwo na kĩambo mũtĩ-inĩ na baba wao niwe mwene rĩera na baba wao niwe mwene rĩera tagwo George Poro. Thank you very much. Kagamo mũravina Yombo kĩnene kĩnoru kũgũrũkaga Musene mũingĩ mũndũrũme kũrĩhika wanga mũthenya hinya tũkũracĩrie na nĩguo tũgũkũranage harĩ arũme. Njĩtagwo Nyaga Kabadi na show ya mũico nĩ Ivasa Tore na Kĩoi. Thank you very much. Rĩu ti rwĩmbo na irumi. Harĩa ikagio switi tio mwendo egwaga ĩtarĩ mũting'o no Ngai ũhuraga ngi ũgũthoma cia thutha
ire na wera waku Beringia mwendo wako Rorone rwanyarere na kamashini karungo part 2. Very good. Let's ambitious agogorokia family. Haya. Aya matinaga. Utia kabit kalini. Meke ura mekaga ihenya. Na mutikae. Okaria keho. Ihenya. Okaria keho. Ore ihenya. Shika. Ejo dancers, ina naitekea ikamso kiomena madikito agua. Very good. Mire tako irogo toothpick jana jarroko napkin mimi. Joseka tutura ako area. Ama irogo toothpick kijana jarroko. Sure. Oya tuwa gira marefe. Very good. Mutumia mwari kwa tahakaria esuke. Mwathani agocwo gitagwo Wangari wa Njeri na ndi muhonoku ndi mwenye mucagoca mwathani. Asante sana. Iria turi nawe ikiwendo kiingi iria turi nawe ikiwendo kiingi zokatina kabawe kenera. Asante sana. Kabawe kenera. Kitagoseka junior wake na niende wa gatondo. Wega twathiete. Mendo kianjia gutire mui na mutigane muregania ta mahindi ti undu njitagwo kanise kare makuma karati. Thank you very much. Wega tukatubangite gwaraini tukatubangite mugani njitagwo Siskaremi kuma Meru no nyirite na Kimeru rege tukoeje mane yake tharimo tukoeje neondonere mwendo wakwa onikare minkegia na robaru rokwa. Thank you. Very good. Hey. Wanna pum piki ponki paka melodies cheza ni wa ponki wale wamenyozi malisa pisapi puro Urageria kiki kega getungu kinanda vega tambadile sia kayore kitagusira kajuni. Wega mwanake burata. Tutawa madam sudirale todo wagote oi. Haya murega. Chitagwo George Michael kaburi wa Njoroge ndi mugeni industry ino inetero boro itagwo ndumiriri ya rusi. Very good. Ndumiriri ino ni ya kuruse urio kurio rero kana ikenero tondu andu anyu mathunguthitie ota mubira kana mugaroro. Yes, thank you very much. Karibu sana industry. Usia serious. Na wewe biara hiyo. Tire ihia rekirete ria giku tondu no ngiohwo njera muthenya umwe no ume no arekia ukuo kamenya we ni wora na worwo ni maundu maria mari guku. Thank you. Waroko kangethe Jabezo. Jabezo. Waroko mwega nyina nige Thompson Steve kiitura torete nake dashi akwa nake mushari mweri 13 kuria twatwaritwo ni gitawa huragira gita haria Inoro TV na UJ nito rwitagwo nie ndimoe ona ndire ndamwona ringi santi. Aya oka Mwega nende mwinire rwibota muraro thina mwinge niendo na iraro gumande witithetio ni murata muraro kai kwaga watwikire kwagana na nie njoe kwaga ti kwagana hamari twagetwo Masha Arab Surai. Thank you very much. Okay, henya posta yake nyumba made ya ihura amare kwa zitagwo Karasinga Bebo tumuinira na kiro gituira ne mamutiga undoire wake iyo ni ngombo ginya hakiri ingesigo githua ndongoria nakio ijunia niureonera muthuri Murega tago BM wajau muinie rwimbo rwitagwo ciugo cia ngoro nikio ndamuhe ciugo ici mwendo thikiriria ici ciumite ngoro
Ũngĩkorwo kwĩhĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Rwĩmbo rũu nĩ hit, wĩkĩrĩre kĩo. Thank you very much. Mũrĩega? Tũrĩega. Njĩtagwo Gigi Junior, na nĩ ngũinĩire kanamba karĩa Ciro we wahete na kũhũrĩra Ciro ndũigana kuoya ona message akũheire makotonaga no he mwĩhoko Ciro nĩ harĩ akũheire ya Wanjigũ andũ a Wanjirũ. Kama wa elimu na kuinira kaire tu kawajeri amani ne kwendete ondokoro we moni kaire tu ne kwendete. Thank you. Next, Agibugite. Yakapendo. Ipendo. Ole maundo nama na yondo. Jaisi koki maleko na magoka. Yale ya hiti. Thank you very much. Dukatana rona. Nĩwaurũkĩrĩirie mũthuri, nĩwaurũkĩrĩirie mũthuri, ũkĩndunyairĩka nĩagũkama ng'ombe yakwa, ndamenya ndatuĩrĩire na thĩ. Oria Isa James. Thank you very much. Iwa itweke yoka ya kwekina mate yoka ya ni gaturikie. Nĩndĩrakwandĩkĩra ndĩ wa Nwani OJ. Thank you very much. Haya tweke. Wethayo. Okay. Heka ũndũ ndĩrenda kuga ndagĩka ĩmwe tu. Okay. Yes. Njĩtagwo Wang'ang'a Athena. Nĩndona mũthuri ũgwĩtwo Gĩtawe Kĩcosta. Kairĩtu gakora iguanĩke ta karuce. Kũrĩa twamenyanĩire nako kanitha-inĩ. Yes. Kũina ndaina gakĩora gakena ndai. Kamera kũruta ũira mwĩrĩ ũkega. Thank you very much. Ukatũigĩte. Jera tunioka ndari na ndukahenie turaranie hamwe ujugera kwaheri na ojarera kana na kaya tuteithie gokege kahenda kona kahore ayo mere teacher. Thank you very much. Na ndoko ngoma. Hello. Mama ni twajitagwo Bishop kuma Kirinyaga na ndĩmoinĩre rũbota rũrũ. Bishop wa wanja garane na ruo rũingĩ. Gerera wendo wale wa meri atieno. Thank you, Bishop. Tugumoiro mojaro kwale mojaru. Thank you, thank you. Aya. Njĩtagwo Gĩtaũ na gũkũ ndĩ mũciĩ ona kĩũrũkĩtie kũhurũka njĩtaga nko na nyitaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wacokerio yoyo tũirioyaga ruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Thank you. Asante. Aya. Tanzera unyandairake switi waniye tanzera unyandairake tikimenyerere Njĩtagwo Anita Buto na rwĩmbo rũu rwakwa part 2 inĩtwo nĩ Kioi Junior hurũkĩte haha Ngai aromũkomie kwega kura. Thank you very much. Aya maya nĩ ma DJ. Okay, ma DJ. Okay haha inyuĩ mũtũtukanagia mũgatutukanagia kinya. Mũrĩega? Njĩtagwo DJ Ngaro ya Junior. Njĩtagwo DJ Badge. Maina kana matikaini. Maina. Tucemanagia mũtambo-inĩ wa Gũkena FM. Thank you mũno. Thank you very much. Rũrĩa DJ Badge. One DJ. Rũrĩa mixaga nyamũ. Njĩtagwo Uncle Weche na mixagĩra kũrĩa Homeland TV. No mixaga kĩ mĩtura. Mũrĩega? Tũrĩega. Njĩtagwo Mwangi kana DJ Mwas. Mimi ndio official DJ wa OJ. Na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũrathiĩ OJ. Ni official DJ. OJ Kano. Very good. Yes, thank you. Ndio ndio ngĩrĩkia ndĩmũrehere mwanake ũrũgamagĩrĩra jeshi. Twende kazi. Taine
Thank you. So DJ. Mũrega inyuothe. Tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kwaria. Tondũ ndeto cia kĩoi cianario. Nĩ ikwario. Na nĩ ikario. Na ona mũngĩaga kũnjĩtĩkia na maũndũ maingĩ. He kaũndũ kamwe tũingĩmwĩraga kĩoi. Na arĩa me hakuhĩ nake nĩ mamũĩ. Ngoro ya kĩoi nĩ ngoro theru mũno. Na kĩoi nĩ mũndũ ũrĩa ndicavĩte maũndũ marĩa mothe mega. Ndamenyire kĩoi mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Na nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndaikaraga gwa kĩoi nyũmba like an year. Na ngĩgana rũgano rwakwa rwa kũina nĩ njugaga nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩrĩire na gũbundithia ngita. Ũguo no njage ũmĩrĩru mũno wa kũrũgama handũ haha. No kĩoi gitũ Ngai Deje mũndũ gwĩtwo Kĩoi na Samido mararĩ na board very strong. Yes. Na marutĩte ngita hamwe na magathomithania maũndũ maingĩ. So rekei twĩtĩkĩre ũguo. Ngaroia Sir James rekei tũmũcokie harĩa gĩtĩ-inĩ. Na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes. O tũgĩthiĩ na mbere Kogi ka DJ onayo geithanie. Haya twarĩkia. Thank you. Twĩna Evans Demethiu Kogi. Mainaga na magua. Evans Demethiu mainaga na magua. Na gĩtĩo kĩnene mũno ũke tu ũgeithanie nĩgetha tũthiĩ hau.